Yani kina samogo kigikoro gikiuru atia monawe mwagani tu ni ukuga mehia na huo mundu aigua wega Ayubu chapter 20 ni lesson iriko tungiona thino wa chapter no ya kirikano giki gikoro tukoro tukirora lesson ile tungiona cia recovery kuma ibuku ria Ayubu 20 na thimu mwe tungipi kithini ibuku ria Ayubu 20 ni ati mehia meshama no ni makorogo mari maruru ndikanero aria Chinese Sichuan chicken korogo nera metaga sour and sweet ni makorogo nacio uguru kona ni kindu kiu kena sama no kena kugagata kena kugagata thini wa muno nugo mehia makorogo mana murata wa Ayubu etagwo sofa aramworiria kamwira atiriri Ayubu no enjoy kahinda kare ore kamehia no igwe wega after all aikoro ngiri ora obtain na corruption iri na duma na ciori utire thiringi njuru no uyoguo kamundu ka urageria ko pasiure ni ndiramenya ni rakenera mafiri ni maciora igua no ni turariganirwo ati mehia ona makionekanaga ta mari sama ni mari ururu wamo mariko maraiga about Moses uria wathurire kunyararwo hamwe na andu a Ngai handu ha ku enjoy pressure kana sama wa mehia gwa kahinda uguo mehia ona gikorwo ni rona ta memegari ni mari na gikuo thini wamo ni tanyoka iri ukienda kuhutia tondu ni thaka no ni na poison igikoroma uguo dawa njega ya mehia no kumethema tondu mushara wa mehia ni gikuo no kiheo kiria Ngai aheanaga ni muoyo wa tene na tene thini wa muruwe Jesu Kristo ni horahenererio ni mushara wa ni chama wa mehia ni korora kindu giki kira meta ni ndu wothaka ukariganirwo kinoruru na kina poison thini wakio mehia no mwanakane tememega no riria mareroma wa leke gwire ni mari kurehere gikuo menoruru utangitiria Ngai akorathime asante sana ndacokia ngaro